Ũrerorera Kameme TV. Ngatho cia mwanya mũrũri wa Kameme TV nĩ ciegera thaa 7 mahinda marĩa tũkoragwo tũgĩgĩcemania nawe thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno ya mohoro. Tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ arĩ mũthenya wa tarĩki 22, mũthenya ti ũngĩ nĩ wa Jumatatũ na mweri nĩ wa mũgetho, naguo mwaka nĩ 2021. Ngũnyita ũgeni mũno makĩria na nyambe ngũgeithie cia gĩcĩcĩng'a, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ harĩa hothe ũrakĩnyamũkĩra ũkĩrĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ndarehwo nĩ mohoro gĩtaũni, njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbare ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa ndirĩ wiki. Twĩna wagaki wa mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko, nawe mwena ũcio ũngĩ ngagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania ikinya gwa ikinya. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũingĩ wa matũra ma Spain na Kĩng'ong'o wa Singishu nĩ matabanirie mũrũrũngano wa kũmenereria gĩko kĩa maabitha a borithi hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na arugi a njohi ngananie, kũrĩa mũingĩ ũrarumirio mbara ya ndũndio makiuga borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩru kũrĩa marakora maramakora nginya nyũmba-inĩ ciao, o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩmanyamaria. Waithĩra wa Kĩhara nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndaya. Nĩ mũrũrũngano wa mũingĩ wa matũra ma Spain na Kĩng'ong'o kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makĩmenereria mbara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na arugi a njohi ngananie. Kũringana nao o gwakĩa gwatuka mbara nĩguo mũthako mwerũ mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũratiga kanini na kanene na ndũndio kumana na hinya mũkĩru ũrĩa maabitha marahũthĩra hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Tumeona watu wamevunjwa pale mguu na polisi wamesimamiwa na kanjo. Imefika mahali hapa Uasin Gishu mtu haezi survive bila kupigwa once a week. Hii police brutality na county government ya Uasin Gishu kuwa wamekuja kufanya uhalifu hapa in the name of wamekuja kufanya msako. Tuna comment na tuna condemn kabisa. Sisi tunasimama kama vijana, tunashikana kama vijana na tuna condemn na tutahakikisha kama amani imepatikana kwa Ruma hii. Wacera nyũmba-inĩ cia amwe mbica ta ĩno nĩyo ĩragũtũnga kũrĩ indo ciao cirathũkangio amu marakorwo nginyagia mĩciĩ-inĩ makiuga maabitha acio matirahũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire, makiuga borithi nĩ moĩ atabania a thũgũrĩ ĩyo. Jana mwendo wa saa 8 nilipigiwa simu kwamba kuna maaskari wa kaunti kwangu. Nilipokuja nilikupata wamevunja nyumba, wamechukua pesa zangu zenye zilikuwa ndani, wamevunja TV, wamevunja meza, kitanda ya watoto wamwagia maji, mpaka thermos nimewekea mtoto chai ya lunch. Wanapasua. Ni haki? Mimi ni Mkenya ama mimi si Mkenya? Thermos na pombe inahusikania wapi? Kama walikuwa na uwezo wa kuja kwangu, si wangekuja wanishike, wanipeleke kwa mahakama, mahakama inihukumu. Walikuwa na haki gani kuja kunipasulia vitu zangu kwangu? Vijana wetu ni ajira wamekosa na nyinyi mnakuja kuwapiga kila saa. Tumeona pale TV imepigwa na kila kitu ya nyumba imepiga without any cause. Kũrerĩkana maabitha acio mararathũkia mĩcinga ĩrĩa ĩramakinyĩra nginyagia nyũmba, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na hahũ ya kũrwo nĩ mĩoyo yao magĩtigĩra rithathi icio cimakinyire. Kuja kufanya uhalifu na kuumiza watoto, they are using live bullets. Kutumia live bullet kwa mwananchi, hiyo ni haki kweli jamani? Rĩu nĩ maroria kaunti kamanda wa mwena ũcio kũingĩrĩra na arũgamie birigiceni ĩyo. Tunasema namna hii, polisi tunataka kuwapeleka nyinyi wote kwa IPOA, whoever was concerned aende kwa IPOA ndio tuone kwamba hii kesi yenu inachunguzwa. Nataka kupeleka kwa Mandago. Ulikuchagua ututetee sisi wanyonge, lakini leo hii mnyonge anadhulumiwa ukiangalia. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩtwo Waithira wa Kĩhara. Oh, thengio muno makiria Waithira wa Kihara. Tugithii na mbere na kumurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ ekwĩrwo atatũ a njũragano ya mũrutwo wa University ya Egerton na ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo ũtetwo nĩ makinyĩtio igoti-inĩ mwena wa Naikuru gwĩtĩka thitango ya njũragano. Kwa ihinda rĩrĩ cira ũyũ nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka ũratabanio kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa no mũrutwo wa university ĩno wakorirwo ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Subukia oro kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru. Tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa Naikuru nĩgetha tũnyitane na Wang'ombe wa Maina na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa mũcira ũyũ ũragĩthiĩ na mbere. Kũrĩ we Wang'ombe wa Maina. Tũgwakorwo gĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ nĩ ekwĩrwo atatũ a njũragano ya njũragano ya mũirĩtu wa kana mũrutwo wa University ya Egerton na ũrĩa wakorirwo ũkĩhanĩka kana njũragano ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhanĩka mweri-inĩ wa Dithemba kana wa Gatumu mwaka mũhĩtũku, na thutha ũcio thutha wa ũthuthuria kana kĩndũ gĩtwo ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio kũrĩ na ekwĩrwo atatũ arĩa marĩkĩtie marakorirwo magĩikio ngono nĩ rũhonge rwa ũthuthuria kana kũnyitana na wĩkinaĩ rwa DCI, na rĩa kũragũtuĩka kana mũirĩtu kũringana na rũhonge rwa DCI watuĩka mũirĩtu akorirwo akĩũragwo kana akorirwo agĩcemania na ikuũ kuma nĩ kĩrĩa marekwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ngũĩ cia kĩwendo kũrĩa erĩkanaga nĩ akoragwo nĩ arĩ na ndũgũ na ũmwe wa mũndũrũme wa ũrĩa wa mũirĩtu mũrata na ũrĩa makĩrĩ onake no mũrutwo thĩinĩ wa thukuru ĩyo kana wa university ĩyo ya Egerton. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana harĩa tũrĩte thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Railway thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kana thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru, na kũrĩa cira ũcio ũrathiĩ na mbere kana ũratwarithio na mbere na njĩra ya kĩmĩtambo ũkũhutĩria nĩ atĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi twarĩkia kũmenyithio atĩ no mũkwĩrwo ũmwe ũrĩkĩtie gũkinyio thĩinĩ wa ceceni ĩno na ekwĩrwo acio angĩ erĩ marĩ thĩinĩ wa ceceni citiganĩte. Nĩ ekwĩrwo atatũ airĩtu erĩ oro ũndũ ũmwe na mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrakĩrĩkana arĩ na ndũgũ na ũrĩa wagĩtuĩkire wakĩũragirwo na mũndũrũme ũcio tũgĩkũrĩkĩtie gũkũrana atĩ nĩwe ũrĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi, na acio angĩ airĩtu acio angĩ erĩ marĩ thĩinĩ wa ceceni citiganĩte cia borithi, na kana cira ũrathiĩ na mbere kana cira nĩ cira ũratabanio kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩmĩtambo na njĩra cia kĩmĩtambo kana cia kĩrĩu. Nĩ riboti tũkoretwo tũkĩgeria kwaranĩria na amwe wa mawakiri arĩa magĩthitangĩtwo kana marekwĩrwo gũtabania njũragano ĩno, na ĩkorwo ĩgĩtũmenyithia nĩ atĩ kĩrĩa hihi mwena wa ũthuthuria ũrĩkĩtie gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩhoya nĩ ũrahoya ũkorwo ũkĩongererwo thikũ makĩria cia gũkorwo makĩhingĩra ekwĩrwo atatũ nĩgetha makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria. Ũguo nĩ gũkorwo tũhutĩrie kana akorwo tũhutĩrie atĩ nĩ megũkorwo makĩhoya makĩria ma kĩndũ gĩgwĩtwo thikũ 14 nĩgetha makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ kana kĩo kĩu kĩragĩthiĩ na mbere kana argument ĩyo nĩ ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa cira ũyũ wa ekwĩrwo aya atatũ. Ũtũgũkũhutĩria hau habere nĩ atĩ gĩko gĩkĩ kana njũragano ĩno yakorirwo ĩkĩhanĩka na mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Eunice Njeri wa Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 22 wakorirwo ũkĩonekana rũĩ-inĩ rwa Thubuku mwena wa Njoro. Ũũ nĩ thutha wa kwagwo kwa ihinda na kũrĩa acokire kana gũkĩrĩkana kana arĩa makoragwo makĩnyitwo kumana na cira ũyũ kwerĩkana nĩ akoretwo akuruhana kana okanĩrĩra na arata ake na arĩa no arutwo wenzake thĩinĩ wa university ĩrĩa nĩ kĩrĩa kĩrĩkanaga nĩ kũrwo arĩ nĩ mekũagĩra arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũthuri wa ũmwe wa mũkũrũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũnyitwo kana ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma maabithaa borithi. Na rĩu kĩrĩa rũhonge rwa ũthuthuria kĩrĩa marageria gũkorwo magĩtabania kana magĩkorwo makĩhingia nĩ ndeto ĩngĩ maine kana hihi njũragano ĩyo no ĩkorwo ĩkĩnyitana na ngũ iria kana njũkanĩrĩro iria makoretwo marĩ nacio thĩinĩ marĩ atatũ kana marĩ othe atatũ makĩgeria kũhinga mwanya ũcio nĩgetha makorwo makĩmenya kana aya atatũ nĩ makuhanio na njĩra o yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo hihi ĩkĩrehe yagĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ. Riboti ĩno nĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi onokorwo nĩ tũkorwo tũkĩmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũkĩamũkĩra mbica kana tũkĩona mbica cia kũu thĩinĩ nĩ kĩrĩa kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria kana rũhonge rwa thitango rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa rwatwarithia na mbere cira nĩ atĩ makorwo magĩka kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ parade parading exercise kana parade exercise ya identification parade ya gũtigĩrĩra atĩ kana nĩ makorwo makĩmenya nũ wakorirwo hihi ũgĩtabania njũragano ici, makiuga atĩ hihi korwo ũkĩonania mbica icio kwaya gũkorwo gũkĩthararia mũbango ũcio wa kũmenya nĩa magĩkorirwo kana gũtambũra arĩa magĩtabanirie njũragano ĩno. No na kũrĩ ũguo nĩ riboti kana nĩ ndeto tũkorwo tũkĩmenya kuma hamwe mwena ũyũ wa ceceni ĩno ya borithi oro nginyagia mwena ũngĩ wa igoti-inĩ nĩguo kũmenya mũthia kĩhoto kĩa mũirĩtu wa mĩaka 22 kana nĩ gĩkoragwo gĩgũkinyanĩrio na gĩkoragwo gĩgũkinyanĩrio na njĩra ĩrĩkũ. Macio nĩmo tũrĩ namo na nĩmo tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra namo. Riboti ĩno tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na njĩra ithiranĩte wona cira ũyũ warĩkia gwĩtirihwo kana marĩa gũkorwo makĩarĩrĩrio na makĩamũrwo thĩinĩ wa cira ũyũ tũkorwo tũgĩkũrehera ndeto ĩyo thĩinĩ wa mohoro macio mangĩ maitũ marĩa gũkorwo makĩrũmĩrĩra. No ihinda-inĩ rĩrĩ ũtangĩkorwo na kĩũria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo ngorwo ngĩgũcokeria mwaro kuma kaunti ya Naikuru ketwo wa Ng'ombe wa Maina. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina. Nĩ tũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra moimĩrĩra ma cira ũcio wona wagĩthiĩ na mbere kana wakĩrĩkĩrĩra ũrĩa itua rĩgũkorwo rĩgĩtuo, na nĩ ũgũtũtambũrũkĩria makĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na mohoro-inĩ ma thaa 3 mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Tũgĩthiĩ kũngĩ nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Maathai kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ matabanĩtie igongona rĩa mũico rĩrĩa rĩtabanagĩrio mũndũrũme na kũmũtua mũthuri mũkĩndĩrĩku ũngĩhokerwo wathani na ũtongoria wa rũrĩrĩ. Arũme 15,000 nĩo mambatĩrĩtio ngathĩ matanyĩtwo kũnyitanĩra na aruna ao mwena wa Narok ya rũgongo hakuhĩ na mũtitũ wa Mau kũrĩa megũkorwo magĩthomithio maingĩ megiĩ ũndũire. Wambui wa Njũgũna nĩwe na riboti ĩno gĩtaũ. Rũrĩrĩ ruokabi mwena wa Narosura kaunti-inĩ ya Narok nĩ mokĩte hamwe na gũtabania igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya kuma gĩkĩro kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ kũringana na ũndũire wao. Igongona rĩrĩ rĩkuruhanĩtie arũme 15,000 na gũtabanio kwarĩo no njĩra ĩmwe ya kũhe kanya anake arĩa mataruĩte mweke wa kũgimarithio. Wale wako saizi Manyata ni wale wa mama na wale warani wenye hawakuwa shule, walimaliza shule, wengine ndio wanawakilisha, sio wote wako. Kuna wale wawakilishi tu peke yao ndio wako. Kũringana na ũmwe wa athuri a kĩama rũrĩrĩ-inĩ rũrũ Stephen Kundate, arĩa othe matabanĩirio igongona rĩrĩ mekuoha thabarĩ nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Rosian Narok ya rũgongo hakuhĩ na mũtitũ wa Mau kũrĩa megũkorwo magĩtukana na aruna na gũthomithio ĩmwe ya mĩikarĩre na ũndũire wa Maathai. Rika hii kuna guidelines ambao utakiwa kufuka, inaleta heshima kwa sisi kama wazee, kama utapata kuelewa ya kwamba huyu ni mkubwa yangu na huyu ni mdogo wangu. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa mũthia rĩrĩa mũndũrũme atabanagĩrio na gĩtũmi kĩngĩ kĩarĩo nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ ruokabi na gũtigĩrĩra nĩ marũmia ũndũire wao ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kutoka urani unaingia hii Manyata ya mwisho, na sasa katika Narok County tuko na Manyata karibu 8 na zote ni sahiyo rika, na sasa ndio tunataka sisi wote tujumuike pamoja. Nĩ makinyĩrĩirie atĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũgimarithia airĩtu gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũhukĩtio kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩmi a iria Murang'a nĩ matetete nĩ thogora mũũru wa iria makiuga ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ na mbere ũrĩmi ũyũ nĩ magũkorwo makĩremwo nĩguo. Arĩmi moigĩte iria rĩao rĩragũrwo na ciringi 30 o rita mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrĩga kwĩranĩra kũrĩa ugĩte mũrĩmi akorwo akĩgũrĩrwo iria na thogora ũtanyihĩire ciringi 33 harĩ oro rita. Mwarĩ witũ Wambui wa Mwangi nĩwe ũraranĩria na arĩmi tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake arĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ndeto ici makĩria. Ngũnengererie mwaro Wambui na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia riboti ĩno no kĩndĩru. Nĩ wega mũno gũkũ Murang'a twĩna thayũ na no tũgeretie gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩmi. Arĩa tuma nao kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngũgũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera Murang'a na ũrĩa ũkũhutia mũrĩmi guothe kaunti ya Murang'a. Na kahinda-inĩ gaka ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona ndĩ na mũthuri wĩ haha arĩ na kĩo mũno nĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda akĩhe ng'ombe ciake thara kana gĩa kũrĩa, na ndĩrenda atwarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Na arĩkia gũkĩona ũngĩrora nginya gũkũ gwake nĩ ũkuona kwĩna marigũ, marigũ marĩa agĩkoretwo agĩtũmĩra akendia marigũ, mĩramba akahe ng'ombe na maũndũ maingĩ ta macio. Ndĩrenda tũnyitanĩre nake tondũ twaranĩria nake nĩ ndaigua ena ruo rũingĩ mũno rwĩgiĩ thogora wa iria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ũrĩa mũrĩmi akoretwo akĩgũrĩrwo iria. Karibu sana mũrĩmi witũ, amba ũtige kũhe ng'ombe thara ũkorwo haha atwĩra rĩtwa rĩaku na ndaigua wĩna ruo mũno rwĩgiĩ thogora wa iria na njĩra nguhĩ. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjii wa Kanja na niĩ ndĩ mũrĩmi gũkũ St Mary, na iria nĩ tuonaga nĩ kĩndũ kĩega gĩa kũrĩma na nĩ twĩrutanagĩria na tũgatukuyania biũ. Ĩ ũkenda ng'ombe yaku ĩrute iria rĩingĩ, unfortunately kana njuge mahoya maitũ ma kuona mbeca iria-inĩ matirĩ makinyanĩra, na ndikũrona na ndirona magĩkinyanĩra. Tondũ mbei angĩkorwo iria tuge ũkwenderia ndĩri ciringi 30 rĩ, rita rĩ, surely 30 bob. Haya, we ng'ombe ĩyo nĩgetha wone rita ĩyo ĩmwe, ng'ombe ĩyo nĩ ĩrĩte dairy meal. Ngunia ya dairy meal ya kilo 70 nĩ 2400. Hau hena cumbĩ, hau hena ndagĩtarĩ, wĩna mũruti waku wa wĩra, surely you will never break even. Iria rĩgĩcoka mbei gũkũ matũra-inĩ rĩcokaga na mbei ĩhana atĩa? Mbei ta rĩu tukĩgũra iria tugĩte twagũra ici cia bagiti rĩ, half a liter ya iria rĩa mũtu kana rĩthondeketwo nĩ ciringi 50, 50 bob. Haya, iria rĩu tondũ ũranyua rĩ, nĩ rĩrutĩtwo maũndũ mothe, nĩ tuge nĩ mũtu ũkaringio maĩ, no we rĩaku rĩa rita ĩmwe nĩ ũrendia at 30 shillings. Ihoya rĩaku harĩ thirikari, ũngĩenda thirikari ĩke atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ ũrĩmi wa iria na mũrĩmi wa ng'ombe nĩ ateithĩka? Nĩ aheo true value ya kĩndũ gĩake. True value in the sense that ũcio ũrathiĩ kũruta kĩrĩa akũruta iria-inĩ rĩu ũguo, onake araruta indo makĩria maingĩ mũno makĩria ya ũrĩa tũmwendeirie. So surely to break even no mwaka hakorwo hena kawĩigananio ĩ kĩndũ gĩa gũ-stabilize mũrĩmi ũyũ, tondũ ta rĩu iria tuge tũngĩenderio at rita ĩmwe twendie kĩndũ ta ciringi 55 rĩ, surely that will, okay, we will not move mountains, but 55 is good. 55 is good for a liter ĩtwendeirie, nĩgetha nake rĩu ũcio ũkũgũra acoke gũkũ gũtwenderia rĩ, ona atwenderie ũguo 50 atwendagĩria rĩ, we are good. No ndũkanjĩre atĩ ngwenderie 30 ũcoke ngũre iria rĩngĩ 50 half a liter. It doesn't make sense, and there is no way I'm going to make even. I'm not going to break even, and I'm not going to, if anything, I'll just be like subsidizing. Eh. Haya, nĩ wakĩigua ruo rwa mũrĩmi wa iria kuma gũkũ Mũrang'a, na niĩ ndĩrehoka atĩ thirikari ica ikuhĩ kũhĩtũkĩra minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ merega kwaria makiuga atĩrĩrĩ harĩ na irio irĩrehagĩrwo arĩmi, irio subsidized ciĩna mbei njega. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, na ndĩreciria hihi mũndũ ũgwĩtwo Munya ũhoro ũcio nĩ ũgũgũkinyĩra, na nĩgetha arĩmi makorwo kaũndũ kau mwambĩrĩirie ta thirikari gakorwo gagĩikũrũka nginya matũra-inĩ gakinyĩre arĩmi. No kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ mbei njega ya iria, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ mbei njega ya iria. Peter Munya, ndagũthaitha thikĩrĩria kĩrĩro kĩa arĩmi nĩgetha ũigue atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mwabangire matirĩ marakinyĩra mũrĩmi matũra-inĩ, na nĩgetha arĩmi ta aya matige kũrĩra na gũcakaya mũno nĩ ũndũ wa mbei ya iria. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa St Mary's, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ma mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩrũmbũiyo na njĩra ĩkĩgwete, na nĩgetha ndagakĩhane mũndũ unĩtwo moko kana guoko hĩndĩ araruta wĩra wake. Na tũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ atĩ mĩhang'o ya woyani wa makurutu arĩa mekũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ meyumĩririe, no ĩndĩ aingĩ ao matinakinyanĩria ikĩro iria irabatarania. Ũyũ no Wainaina wa Kĩarie thiĩte na mbere na kwamba hema mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe, tũkorwo tũgĩthiĩ nginya Kĩrĩnyaga nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere, ona kana nĩ kĩinĩkĩrĩire. Wainaina, ngorwo ngĩkũnengereria mwaro ũgĩtũmenyithia harĩa maũndũ makinyĩte. Kirugoya Stadium kuria mihango ya woyani wa makurutu aria magũkorwo magĩkĩingĩra maabitha magĩkorwo magĩgĩtuĩka maabitha borithi maragĩkorwo magĩkĩoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na mĩhango ĩno no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ hau mbere-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko makiuma aingĩ na namba ĩkiuma nene makĩria, no kwa ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na hihi maũndũ marĩa marakĩrorwo maragĩthiĩ na mbere, hihi no maragĩthiĩ magĩkĩrutagwo. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkĩenda twĩ mĩhango ĩno ũrĩa nĩ Madam Grace Ndirango, hihi agĩkorwo agĩgĩtũmenyithia hihi maũndũ maikarĩte atĩa, rĩngĩ tũkiuma na namba ĩkũhanaga atĩa, na rĩngĩ mũragĩthiĩ mũgĩkĩrutaga andũ, no tũrakĩona arĩa maragĩthiĩ makĩeheragia hihi nginya harĩa tũkinyĩte kwa mahinda maya. Mĩhango ĩno ya kuoyana ũmũthĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte o wega. Tũrĩ na andũ ta 50 rĩu nĩo matigarĩte na mauma hakuhĩ 200, no nĩ tondũ wa stages citiganĩte kĩrĩa indo iria matakinyĩrĩtie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩria, rĩu nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩmacunjaga. Na rĩngĩ nĩ tũkenaga hau mbere gũgĩkorwo rĩngĩ kwĩna mahĩtia marĩa maragĩkĩka, rĩngĩ nĩ maũndũ megiĩ kũheanwo kwa mbeca nĩguo mũndũ akorwo akĩoya. Hihi nĩ muonete ũndũ ta ũyũ ũmũthĩ, na rĩngĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrakĩheana gũkĩrĩ makurutu arĩa matakĩrĩ maroywo, hihi magĩkorwo magĩkĩmenyerera na maũndũ maya? Tũtirĩ tũrona mũndũ ũroka kuga nĩ akũheana mbeca, na tũtingĩenda, na nĩ maratangathĩirwo atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ free and fair. Rĩu koguo onao acio mataperi maikarĩte kũraihu, ningĩ nĩ tũhingĩte ngĩti Tũtiretĩkĩria andũ kũingĩra makiumaga nĩ tondũ andũ ta acio no moke mahenie participants atĩ nĩ makũheana mbeca nĩgetha moywo. Koguo andũ arĩa tũkuoya gũkũ kĩharo gĩkĩ ũmũthĩ nĩ andũ deserved. Rĩngĩ kũrĩ arĩa mũragĩthiĩ kana maũndũ marĩa mũragĩkorwo mũgĩkĩrora kũrĩ kũmathũrima, hihi mũrona challenges iria nyingĩ ciragĩtũma andũ makorwo makĩrutwo nĩ irĩkũ? Challenges iria tũrona nĩ anake mũno marĩ na irema nyingĩ mũno permanent, na maego mao maingĩ nĩ marutĩte maego, rĩu koguo gũgakorwo na challenge tondũ ndũngĩoya mũndũ ũtarĩ na maego mothe. Na rĩngĩ gũkĩra arĩa mũrakĩoya, rĩngĩ nĩ megũkorwo makĩ join forces irĩkũ? Arĩa tũroya ihinda rĩrĩ magathiĩ GSU training school na APTC training school Nairobi, tondũ marenda gũbundithia andũ a operation. Rĩngĩ gũkĩrĩ na tũũndũ tũrĩa tũnini tũgĩkoragwo kuo rĩngĩ twa mĩtugo mũndũ arakĩenda gũkĩrũmĩrĩra gũkĩagĩrĩra, nĩ tũkĩũĩ gũgĩkorwo mũndũ akĩingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ borithi no nginya agĩkorwo ena discipline. Rĩngĩ maũndũ ta macio nĩ marĩ maronekana na kwĩna rĩngĩ kũrĩa tũkĩci tũu tũnini tuonekanĩte? Ĩĩ, nĩ kũrĩ mũirĩtu tũkugĩte andũ matikarie na thimũ, no mũirĩtu a defy ũguo aria na thimũ na twamwĩra aume tondũ ĩyo nĩ discipline, tondũ magĩrĩirwo mabuate instructions iria maraheo. Thank you mũno, madam. Macio nĩmo maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria gũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũkĩrĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya Stadium kũrĩa mĩhang'o ĩno ya woyani wa makurutu ĩragĩkorwo ĩgĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na kwa ihinda rĩrĩ no nginya no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩ na arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩhĩtũka igeranio iria irakĩrorwo, gũgĩkorwo atĩ nĩ kũrarorwo ũraihu, nĩ kũrarorwo ũrĩa mũndũ akĩhana nginya mwĩrĩ, rĩngĩ kana ũkĩrĩ na ironda iria tũkiugaga cirakĩrorwo. Hihi maũndũ ta macio magagĩkorwo magĩgĩtũma mũndũ rĩngĩ kana nĩ egũkĩhĩtũka kana nĩ egũgĩkorwo agĩkĩrutwo, na mĩhang'o ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ na airĩtu arĩa makĩyumĩrĩtie, kũrĩ na anake arĩa makĩyumĩrĩtie gũgĩkorwo magĩkĩoywo mĩhang'o-inĩ ĩno kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti namba 20. Gũcokia mwena waku wa studio, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengiũ mũno, Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ndakĩigua mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrakĩrũmĩrĩrwo na magego ma makamburu, okorwo mũndũ ndakĩrĩ no nginya aikio nja. Haha Wainaina wa Kĩarie anga ndakĩrĩ na mũnyaka, ti kĩrũ ti magego. Rĩu rĩ, mũriũ, ũgũthiĩ atĩa? Gũtikĩrĩ na thĩna, akaheti wa kairĩtu. Tũthiĩ na mbere. Mũingĩ na atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera kaunti ĩyo o ũndũ ũmwe na thayũ wa bũrũri, o rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Archbishop Anthony Muheria nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti matĩe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, gũkũ na wateti makĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩhũthĩrwo ũru nĩguo kana gũkorwo ũkĩgitĩra na makorwo makĩgitĩra bũrũri nĩgetha ndũgakorwo ũgĩcoka harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2007, mwaka wa 2008. To one another. Let us then get the approach of persuasion. Let us persuade one another. If you don't agree with this, persuade differently, other than to criminalize. If we do that as a country, it will not matter what side you are in, because then the laws are objective. Ile nyama inakuja, don't look at the messenger. Kuleni nyama, mtanona. Hata Elijah alinona. Kuleni nyama, because we know that's what we need. Forget about the messenger. Forget about the Lavan. And with that wisdom, we will go far. We will. The leaders of the rest of the society, our social leaders, our business leaders, must stand with us and ensure that as we do this, we do not have conflict. That politics actually becomes the resolution of conflict. Not badmouth your leaders. Haunitwaiguana. So he is in the spirit. Do not badmouth. And the Bible goes to say, hata ukiwa chini ya blanketi yako. Tunaelewana? Do not badmouth your leaders. And therefore, na thimu itũ ya mwaka ũyũ yuma gwetha thayũ, Mathayo 5 mũhari wa 9, na Mwathani atwarĩria ũũ: tũrĩ andũ mĩhĩrĩga ĩna, na mĩhĩrĩga ĩyo ĩna nĩyo ĩtagwo temperament, nĩcio itũmaga andũ mahĩtanie. Nĩ tũrĩ andũ metagwo phlegmatics, tũrĩ na andũ metagwo melancholic. Na nĩ wega andũ maige thayũ, kũũmatha na kũũthingata. Nayo ndundu ya athuri a kaya rũrĩrĩ-inĩ rwa Mijikenda kuma mwena wa Malindi, kaunti-inĩ ya Kilifi, nĩ makomithĩtie njũragano cia athuri akũrũ mwena ũcio iria kuma mwaka mũhĩtũku ikoretwo ciongererekete na njĩra nene. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria njũragano ici na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, athuri aingĩ makĩria matanoragwo. Kila mtu ako na haki ya uhai, si ndivyo? Janga hili nasi kama, lakini kule kwetu Mawesa hata vijana wanakufa. Yule kijana naye akasimama akasema, mimi ninayo namba ya babangu ya shamba. Hivi visa vya wazee kuuawa kwa sababu ya tuhuma za uchawi zimeanza kuchipuka tena, labda tungeweza kuita muhula wa pili ama muhula wa tatu. Kuanzia mwaka jana na mwaka huu, mwanzo mwisho wa mwaka jana na mwanzo wa mwaka huu, hivi visa vimeanza kuongezeka, vinaongezeka, hata tumeanza kuwa na tisho kwamba kiwango kikubwa. Maana ikiwa wiki moja utakuta location moja ya Adu imepoteza wazee wawili watatu, na ni location moja tu ambayo kwa hakika hapa Kilifi tuna location nyingi. Katika location moja kupoteza watu wawili watatu kwa wiki moja, na hapa tuna location ngapi? Halafu uhesabu hiyo kwa mwaka ni watu wangapi huwa tumewapoteza? Hata tunasema watu 400, lakini ni kwa sababu hakuna statistics za kutosha. Hii ni janga ambalo liko hali mbaya zaidi. Inatakikana kwamba jamii sote kama jamii, wale washikadau ambao wako kwa serikali, wale washikadau ambao ni wa makanisa, ni wa misikiti, ni wa jamii kawaida, sote tusimame tuweze kusimama na kupinga hili hivi ambao vinafanyika. Athuri matiga kuninwo, athuri ni andu a bata, na hari athuri hatitangagwo tumai, na thutha wa arume ndukuoyagwo guoya kana ruoya. Tucemanie muthenya wa rucio ciegera thaa 1 cia rucinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha, na niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya Mũtai merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa tũmũna wa gaki wa Mũthoni mĩthenya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.